Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah do hotawa Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Igoro liakoa Ukahotana Boro ibara Doira mareno Negeretie Najira emwe Ugasi hurunja Najira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Tiwengai Ugaruranagia Medashiado Ugasihora Igasikimanero Nedumanene
niwe ndihokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus Church ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa kanana na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Mwai. Igongona rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini kana Gomogo iria igatagati wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mugakinya tene mwirori wa Theophilus TV tondu igongona rikanjiria thinashara cia rucini nginya thaa 4 cia hwaini. Kirima-ini ni kukuma maundu mega tukagia na hinda ria guthathaia Ngai witu tugitongorio ni worship band tuthathaia Ngai witu na hinda ria mathaitha na rucini twambararie Ngai witu na tumutugirie tondu ni mwihokeku. Oho ni tukagoca Ngai witu tugitongorio no timu ya kigoco worship band matutongorie nyimbo cia kugoca Ngai witu na kiugo kia Ngai kira tugatongorio ni Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria turuto kiugo kia Ngai turianire na kiugo kiu kia Ngai turutwo na tumenye maundu maingi na nigetha Ngai agwike maundu manene. Na ni tugakorwo live thiini wa Theophilus TV na thiini wa YouTube na Facebook. Uinform murata waku uke turathimwo hamwe na Ngai amurathime mugioka. Amen.
Yesu ateithie nĩndĩha ndĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame nĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake nĩtheragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame nĩndĩha ndĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame nĩndĩha ndĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame Amen, amen, amen. Bwana Yesu na asifiwe. Tugakigosha Ngai na kumwambararia rucini rwa muthenya wa umuthi. Tuihuritwo ni wega no tugi wa Ngai witu ona tha cia Ngai witu igakorwo ire nyingi iguru ria miturire itu. Ni undu ucio gakiririria kugosha Ngai na kwambararia Ngai ona gutugiria Ngai uyu witu ni tondu ni mutheru na ni muiguatha na ni Ngai wa mwanya maundu-ini mari mothe. Kĩo kĩa Ngai kĩnjĩraga kũrathimwo nĩ arĩa mehokaga na mageterera Ngai wao tondu nĩ amekaga maundu mega na nĩ arohagia hinya wao na agakirĩria kũmarathima ona njĩra nene na njĩra ya magegania. Nĩ ũndũ ũcio karibuni sana we mũthikĩrĩria witũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, karibu sana thĩinĩ wa thigari cia Jehova. And we thank God this morning kwarahurwo nĩ Ngai. We don't take it for granted. Turamenya nĩ tha cia Ngai, tukamenya nĩ ũtugi wa Ngai na wagĩrĩru wa Ngai witũ. Nĩkĩo niĩ nawe tũkoretwo tũrĩ haha na tũgakorwo tũrĩ muoyo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Uguo Ngai wamwe aromũrathima, Ngai wa muoyo aromwenda, Ngai wamwe aromwĩka maũndũ mega na akirĩrĩrie kũmwambararia na akirĩrĩrie kũmũririkana na njĩra nene na njĩra ya mwanya nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha na nĩ Ngai wa magegania. Uguo ĩtĩkĩra gwĩta mũrata wewe hau thĩinĩ wa Theophilus TV. Ĩtĩkĩra gwĩta mũrata wewe thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Theophilus online kũrĩa YouTube na kũrĩa Facebook ona kũrĩa TikTok. Karibu sana, mere tumeingia nigetha tugithie na mbere na guthikiriria na kuigua kiugo kia Ngai witũ na nĩ njũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka wega, nĩwe gũtũhotanĩra, nĩwe gũtũgitĩra na akirĩrie gũtũrĩithia na akirĩrie gũtũmenyerera nĩ tondũ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha.
uguo Ngai wamwe aromũrathima, Ngai wamwe aromwenda, Ngai wamwe arokirĩrĩria kũmwĩka wega na akirĩrĩrie kũmũhotana. Na ndirĩ nyika studio, ndĩna ndungata ya Ngai Bishop Carl, karibu sana. Kwero atĩa kũrĩa Mtaria? Kũrĩa Mtaria nĩ kwega. No tũragoca rĩtwa rĩa Jehova. Nĩ ũndũ mwega. Na twĩna thayũ mũingĩ mũno kũu. Amen. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Akwende na gwĩke maũndũ mega. Amen. Na agũtũrie wega-inĩ wake. Amen. Na tũrĩa akũhithĩte ũtugi-inĩ wake. Mũini wa rwĩmbo arainire arauga njikaraga akĩgunya-inĩ kĩũrĩa ũrĩ hinya, ndamukaĩra ndangĩaga kũnjekeria, oya nĩ ũkũheo nĩwe woigire ũguo, ngoro yakwa akenaga no canjamũkage. Na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ithuĩ twĩna thayũ Nakuru City, twĩna thayũ mũingĩ na Nakuru region, na kanitha wa Ngai no mwega, tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na andũ akwa nĩ ega, mutumia wakwa Pastor Margaret, Leighton Kuria mwanake wakwa na Blessing wa Ngari, na ciana iria ingĩ Ngai agĩtũrathimĩte nacio cia kĩmwĩro na tũkagũcũcũ nĩ kega. Kariona. And we thank God for that. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Karibu sana. Na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tũgĩtũhingũrĩre na ihoya na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Ketũhoe. Amen. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakwambararia na twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩguo Mwathani, nĩ ũndũ wa tha ciaku tu watũgomithania rĩngĩ thĩinĩ wa studio cia Theophilus TV, thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku na tha ciaku Mwathani. Nĩ twanenehia na twagoca rĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia ũtagarũrũkaga Ngai, wĩ Ngai mwĩhokeku na mũtugi na mũigua tha Jehova Ngai. Thengi nĩ ũndũ wa gũtwenda na wendo wa magegania, thengi nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, thengi nĩ ũndũ wa hinya ũtũhete mũthamaki mwega, nĩ twagũtĩa na twanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Nĩ wega Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa tũgomithania nao aya maratũthikĩrĩria, aya maratwĩrorera kũrĩa guothe marĩ Mwathani Ngai witũ, tũtĩke a kũrĩanĩra irio cia muoyo mũthamaki wa thamaki, o ũrĩa igũrũ rĩkwenda mũthamaki wa thamaki. Nĩ twerekereria na kũrĩ we Jehova Ngai witũ, ũthamakĩre ngoro citũ na meciria maitũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twaregana na ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twagwĩta Mwathani Ngai witũ wonekane na njĩra mwanya Ngai wa matu-inĩ. Ngoro inamĩte mĩinamĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ, arĩa mena kĩeha mahorerie ngoro ciao, arĩa mena maithori mahure maithori mao Jehova Ngai, arĩa me hatĩka-inĩ marute hatĩka-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Kiugo gĩaku kĩrauga guoko gwaku ti gũkuhĩ mũthamaki mwega, atĩ no kũremwo nĩ kũhonokia Jehova Ngai. Jehova Ngai, honokia andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rũĩrĩra andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, thamakĩra andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Mwathani. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, twarana hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega, tũkĩambĩrĩria na tũkĩrĩkĩrĩria Ngai nowe twĩhokete, na nĩwe tũcũthĩrĩirie we gĩkeno gitũ mũthamaki mwega, nacio ngumo na ũgoci gũcokerere baba witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, wonekane na ũthamake nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega Ngai, twagũtĩa na twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia ona twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Kĩgo mwakũrathime akwende na gwĩke maũndũ mega na gũtũrie wega-inĩ wake. Karibuni sana, na njĩĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Tũhaha tũgĩkũririkania twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova ĩrĩa ĩgũkinyagĩrĩria o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa ĩmwe ciĩhanda thaa ĩmwe tũgathiĩ nginya rĩrĩa irĩhanda thaa ithatũ, harĩa twenjagĩra kiugo kĩa Ngai, harĩa twendaga kũmenya ũrĩa igũrũ rĩrauga na ũrĩa igũrũ rĩthagathagĩte na ũrĩa igũrũ rĩharĩrĩirie. Ũguo tua matua mega, tua matua maromu ma kwĩrirĩria na kwenda kũmenya igũrũ rĩrauga atĩa, igũrũ rĩthagathagĩte marĩkũ, igũrũ rĩharĩrĩirie marĩkũ, igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Na nĩ njĩĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Also tũratũĩ kũririkania ndũkae kwehera mĩtambo-inĩ
no turi rumagä na nä thengio we tå raårå Theophilus TV na nä thengio we rutaga wä ira atä niä nä njå kä gongona gä kä harä å ndå kä njäkä ire because this is not just a TV like the other TVs no å yå gä kä nä kä gongona kä a Ngai må tå ra muoyo gä kä nä gä thima kä a Ngai witå å guo wothe å rä å kagå tahia arongoreirie kuona Ngai no arä muona erirä gå cemania nake no arä tå ngana nake erirä kå garå rwo må tå rä re wake no arä cemania na Ngai å witå å kaina rwä mbo rå ndigatiga kuga å rä mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire baba ndikariganĩrwo na rĩ. Amen. Ngai wa mwaro må rathima na aromwĩka maũndũ mega na atũre amũgitĩrĩte na atũre amũrĩithĩtie na atũre amũmenyereire nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha na nĩ Ngai wa mwanya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thank you so much. May the Lord bless you. Nigetha tuingire kiugo-inĩ kĩa Ngai tutekũrĩ ihinda na tũkũririkania tũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai our Bishop Carl. Tũgĩtongorio kiugo-inĩ kĩa Ngai kũririkanie nĩ mweri 4 mweri wa 8 gĩthomo kĩa our monthly prayers. Uguo it just a week to go no wiki ĩmwe tu ĩno tũraingĩra ya rũciũ no yo tu gĩthomo nĩ wiki ĩyo ĩngĩ twĩharĩrĩrie na twĩthagathage nĩgetha tũthiĩ tũkĩmathie Ngai na tũthiĩ tũigue ũrĩa igũrũ rĩrauga na tũthiĩ tũmenye ũrĩa igũrũ rĩrauga na nĩ njũĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe no ũkũrathimwo na niĩ no ngũrathimwo Ngai nĩwe gũgwĩka wega na niĩ nĩwe kũnjĩka wega. Thank you so much. Ngai wa mũrathime, Ngai wa muoyo mwende, Ngai wa muoyo mũtũrie wega-inĩ no tũgĩine wake. Karibu. Asante. No menya wega wa gũtangathĩra andũ na mũndũ nĩ akoragwo na expectation ena kĩ expectation atĩ mũthenya ũcio maũndũ manene nĩ marekĩka, maũndũ manene nĩ maracenjia nĩ marekĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa. Koguo nĩ wega andũ moke mweri icio 4 na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũharĩrĩirie maũndũ mega kũrĩa Theophilus Church, Mother Church kũrĩa Njatha-inĩ na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na motugi. Nĩguo njĩra no tũngĩmera nĩ come expecting from God. Come expecting kuma kũrĩ ndungata cia Ngai from God tondũ aya nĩ vessels arĩa Ngai ahũthagĩra nĩ ũndũ wa kwĩgocithia no ndũ ũngĩanagia rĩ ũngĩũka wĩrĩirie kuma kũrĩ ndũinũkaga Ngai atakwarĩria ndũinũkaga Ngai atakwa no arĩ kwarĩria kiugo-inĩ rwĩmbo-inĩ ihoya-inĩ harĩ o harĩa Ngai arĩ kwarĩria gatagatĩ ka marĩa mothe mekagwo harĩ o harĩa Ngai arĩ kwarĩria. Ũguo werirĩrie no atua matua macio magũikara gũcũthĩrĩirie no tirĩte maitho maku ta ũrĩa Daudi aratwĩrire atĩ hĩndĩ ndarĩ thĩinĩ wa irima ndaihũrĩte mũro na ndageragia kuma no kũrĩa ndarangaga no gũtenera ndatenera ngeka atĩ ngacoka kũrĩa thĩinĩ no rĩrĩa ndatirire maitho makwa na igũrũ ngĩcũthĩrĩria ũguo o kũrĩa ũteithio wakwa umaga Ngai oro ũcio agĩkĩra magũrũ macio hinya ũguo atĩ akĩoya kũgũrũ gwake agĩkũrambia o harĩa Daudi arangaga acoka thĩ no Ngai amũnyita arangithirie mũndũ ũcio akiumĩra. Ũguo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩ wetagĩrĩra Ngai witũ agwĩkĩre? Nĩ ũrũtoranio ũrĩkũ ũcio ũngĩ ũreterera? Nĩkĩ kĩu kĩngĩ wetereire angĩkorwo ũcio tiguo ũtoranio ũrĩa mũnene na ũrĩa wa bata na ũrĩa wa goro? Ndwĩhoke Ngai, ndwĩterere Ngai, ndũcũthĩrĩrie Ngai na nĩ egũgwĩka wega, egũtũra akũrathimĩte, nĩ egũgũtua wa kĩrathimo mahinda marĩ mothe tondũ we nĩ mũtũgi na we nĩ mũtheru na we nĩ Ngai mũiguaga. Pastor Maina ahana atĩa wa kũrĩa Mtaria? Pastor Maina ena thayũ ndarĩ na ũru no aratungatĩra Ngai nĩ ũndũ mwega. Pastor Maina wa Thĩka rĩ kũrĩa ajira gwĩtagwo Old Lake anga nĩ kũraihire mũno ũmũthĩ
arere wakora gwetagwo Kagui ucio nake ngari cia kone iraihire tonda kiria arakinya no Ngai witũ no mwĩhoke hope marĩ o bara na wake na ngobu witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe noguo no tũgũthiĩ na mbere matũkorera tũgĩthiĩ na mbere no wega maikora tũrĩkĩtie tũkĩmere marathimwo ene Ngai no mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thank you so much. Tũrathoma kũ mũndũ wa Ngai ndona ũguo ũrĩtie Bibilia na Ngai nĩ gũkũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ngwenda tũrore kiugo kĩho tũhũthagĩra mũno na rĩngĩ nĩ gĩkoragwo gĩkĩritũ mũno thĩinĩ wa Romans chapter 8. Romans ni aroma. Romans chapter 8 verse 28. Aroma inyanya muhari ni wa 28 no mirongo ĩrĩ na inyanya yakwĩra ugatĩrĩ na gĩthũngũ nĩgetha ũthome na Gĩkũyũ. And we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. Yes, ni graduate ya rĩrĩ karamu gakwa ndina kĩmenya atĩ nĩ makoneki namwadana njoke no kiugo kĩa Ngai thank you. Asante. Henako keha thank you. Kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ ningĩ nĩ tũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundĩire ekeri maũndũ mothe nĩ maũndũ kĩnjokere maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe mamarehagĩre kĩrathimo mamarehere kĩrathimo basha ningĩ twĩtũgĩrwo harĩ ningĩ nĩ tũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai Jose nĩ akũkothomaga harĩ andũ arĩa menda Ngai nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundĩire ekeri maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe mamarehere kĩrathimo. Maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe nĩ maũndũ marĩkũ maya maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe makũrehere kĩrathimo matũrehere kĩrathimo atĩ andũ aya rĩ mekĩte atĩa mendete Ngai atĩ kũnja nĩ tũĩ andũ arĩa nĩ tũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda harĩ andũ arĩa uguo ti othe no gatagatĩ-inĩ gacio tunajua kuna wale na gĩthũri no tugire uguo kuna wale wanapenda tarũ mũndũ nĩ ũigua mũndũ arũgama akauga atĩrĩ mimi njũĩ gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ kũrĩ o andũ marakinyia ũhoro twacira kĩrĩa twacira magakinyia ũhoro uga arĩria andũ aingĩ na mera nĩ njũĩ gatagatĩ kanyu harĩ andũ marakinyia ũhoro tondũ ũhoro ũrĩa andũ arĩa mamũkĩrĩte niĩ ngĩwĩigua rĩ matibatiĩ gũkorwo mawamũkĩrĩte ũguo no nginya harĩ andũ haha twaragia magakinyia uguo nĩguo ti othe nĩ harĩ andũ uguo gatagatĩ-inĩ ka a millions of people hena mũndũ may you be the one mũthenya wa amen atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai arĩa maratarwo arĩa menda Ngai na nĩkĩo kiugo gĩkĩ rĩ rĩrĩa andũ maragerera maũndũ rĩ mũndũ nĩ eragwo atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩa thĩ othe mekĩte atĩa menda Ngai rĩu karigwo atĩrĩ rĩu na nĩ wendete Ngai rĩ maũndũ maya maragũkora nĩkĩ no mareka atĩa Gĩkũyũ yauga atĩa hau mũico-inĩ atĩ nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na
uria athugundeire ekeri maundu mothe ni mateithanagia na hamwe mamarehere kirathimo maundu ma moru na maundu mega ni mateithanagia hamwe niki tondu ni gwitwo metitwo niwe na ni marehere kirathimo uguo ti uru othe ukagukonini turore uhoro wa riri nigetha tuhote riu kuingira wega undu-ini ucio na nigetha andu aria maratwirorera na aria maratuthikiriria maigue ati kwi hindi mundu akoragwo akigerera maundu no karigwa atiriri ni nyendete Ngai ndiragerera maundu ma niki no tondu ni wititwo na maundu maroka hamwe nigetha makurehere kirathimo tungirora mundu ta Ruthu Ruthu wa Bibilia ari na muthuri makiuma kuria gwitagwo atia Bethlehem ya Juda muthuri etagwo Elimeleki Abimeleku aya mari na ciana cietagwo Kilioni ngucie kiria ireretwo ha ne kweli kira ni digawat kiri arutire hau riu magikima kuria Bethlehem Juda tondu kwari na ng'aragu nene muno magithio kuria Moabi mathie kuria Moabi ri muthuri agikua anake akere ri nio acio ngi magiwakua haya haha ni hari Naomi na Ofira na Naomi na airetu ario ake metagwo Ofira no cigetagwo Ruthu atari tuingire riu tutige gwika ati riu ri na kiugo nikiuga atiriri ati maundu mothe mekika kwa wega kuri aria metitwo niwe kuri aria metitwo niwe uguo ametaga magacira magathugunda gwika wega ona magathugunda gwika wega no uria wi mubango-ini no uria wira-ini ndoraga njira riu ri kuri umwe wagitigire mami wao agithie akiona maundu mandeka atia ndimatorie ndivanoro ndikota ndiehota kiria kirandete nikiehera na koguo tutire na ngwataniro ingi twi nayo nawe koguo we tigo nawe kana nie njoke ku riu ri andu aya ri anake aya a Ruthu na Abimeleku ri ni mahikanirie Moabi na riria mahikanirie Moabi na gutietikiritio Ayahudi kuhikia Moabites ari mehia no anyita no magithie magikatia makihikania ku kiria Moabi makihikia iritu aku haya athuria nao ni mekatia ni mathie ni makua ni mera aya iritu ni matigwo okura ni agithie ni agikati ni agicoka ni akatia no ni ahunduka no Ruthu akiuga atiriri nie ni guikara nawe ni guikara nawe na ne guthie kuria guothe uguthie Ngai waku ni gutwika Ngai wakwa no wanyita andu anyu ni megutwika andu akwa koguo agitua matua makurumirira Naomi mwathani agwaja mwiraga ndaguthaitha ndaguthaitha tiga kuningiriria hunduke uguo ni inite karwimboka hunduka tu akamonie njira ciothe riu ni ona wanumira guteithia naki umothe ndigigithie njiare ciana ati ni ugamweterera agakuhikia and you have a life of your own to live uguo hunduka uthie Ngai akurathime na njira ĩngĩ aumaga rĩathi at times no wega kwimenyaga na gwĩtaũkwo tondu korwo ni kuri gucamithio kirathimo na ni kuri kunyitithio kirathimo
Orifasha mithirio kirathimo akirohonduka ni murathimete tondu muranjikire we akihonduka no rugano rwake ruthiragira ruthiragira hau na atire andu angi turimenya kuri athii atutika ni ahikire tika ni agire cia tutio gutiri undu tuyo oro wake wakinyire hau rugano rwake rwakinyire no uria wathingatire kirathimo uguo uria urathima gwakeherera Ngai oranaguo nakio pio completely riu ri Ruthu ni arega ni arega na ni athaitha mother-in-law atiriri ati we kuri uguthie ni kuo nguthie na andu anyu nio megutwika itu na Ngai waku tondu mahoyaga miana no andu aya no ni ona akiuga Ngai wa Naomi ni we gwenda na ni we gwenda gutungatira ndiroka handu hariri Naomi ri ni agereire marugo maingi muno gutigo ni ciana gutigo ni muthuri guku wi wiki nduri atia wi bururi wa ogeni wina ciuria nyingi muno reyuria why me wina ciuria nyingi ureka atia no tugacoka haha thiini wa kiria ati andu aria othe mendete Ngai ri those that are called by him for his purpose mekikaga kwa wega no anyita riu ngiokire wire Ruthu kiugo giki ri hau ni angi akinyitire at that moment ri ni angi anyitire ciugo icio kweri angionire Ngai uria amuthuire gutungateire miaka ino yothe no riu maya maundu maria ndamumeka ati mekika muturire-ini wakwa ni undiganiirie ni undaihiriirie ni undiganiirie yani agakorwo na guteta kuingi kiugo giki rimwe gitimikaga sense asa kiria kiugo kiu urero ni mundu macio makarora kiugo kiu urero ni mundu at that time no igua ati gitira make sense gitiroka aca kwa how no anyita no Ngai arauga atiriri maundu ma mothe ta giyo ya Gikuyu he kiugo kiu gia Gikuyu ati mekaga atia kirauga atiriri kiu nikio ndikwenda guturiganira ni mateithanagia hamwe mamarehere kirathimo maundu ma marateithania atia muturire-ini wa Ruth kurehe kirathimo maundu ma mothe ni mekika no gatagati ka maundu mau mothe ri ni kuoneka Ruth uguo ni Ngai mateithanie na Naomi arehere Ruthu kirathimo na kirathimo giki ri niho Jesu Kristo ekuma ruciaro ru no anyita no okay Jesu Kristo ekuma kugo maundu mareka atia marateithania hamwe urehe kirathimo ukiuria kirende uria ni atiriri ungiteithania atia na Ngai as a person ungiteithania atia na Ngai nigetha undu ucio urehe kirathimo turuga ati maundu maria mothe mekikaga ri ni njuka tuteithania hamwe na inyu nigetha ri matigakonine ndakurekereria no megukonine that is it not gukiugite no niguo kuri Ngai akweherera niguo ungithii gutiri Ngai agukirira ni ati ungika ni anjeri kungiamukira uguo ri anjeria ikoragwo iri complete ni agukoreria ngoro ya mundu ri ni kiugo kiria kiumite uthamaki-ini wa Ngai na ni kiugo kiria kiaritio ni iguru riri na nikio kiugo iki kia Roma kiratwira atiriri na unihonde ati ni ndiuka nigetha andu aria ni nditeire na aria ndicaguriire ni ndiuka tuteithanagie na inyu ha niho turi maundu-ini mothe makurehere kirathimo nginya ruo-ini au ndo ndenda muno nginya ruo-ini ruu ri maundu mau marateithania hamwe kurehe kirathimo abend mwisho wa horo no marirehe kirathimo
matigo gutigo oguo aca na no tuguthie tukionaga uria Ngai arutaga wira na nigetha maundu ma magateithania kurehe kirathimo muturire-ini waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo mũthikĩrĩria na mwĩroreri, wewe thĩinĩ wa ruo, wewe thĩinĩ wa maithori, wewe thĩinĩ wa gĩkeno, ĩtĩkĩra gũteithania na Ngai maũndũ-inĩ mothe to ruo-inĩ tu, auga mothe na gĩkeno-inĩ ĩtĩkĩra gũteithania na Ngai tondũ kũrĩ mũndũ ũkenaga na gĩkeno kĩu gĩkaenda gũkorwo kĩrĩ maithori agakwĩmenya nawe gwĩtau no kũrĩ ũkĩra wĩna gĩkeno na gĩkeno gĩkĩ Ngai nĩ ndakĩire thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩgetha the end of it kĩmũrehere kĩrathimo gĩtuĩke gĩa kĩrathimo. Ndũgakene ũkene wĩkorere nĩ wakena obi nĩ wauma wega-inĩ wa Ngai. Koguo ruo-inĩ rũrũ rwa Ruthu rĩ nĩ haumire kĩrathimo, nĩ haumire kĩrathimo to nĩ ahika kĩrĩa ikiugaga atĩrĩrĩ aikarire mĩaka 10 na mũthuri no ndagĩire mwana ũguo harĩ o reason is reason for the purpose of God harĩ reason mĩaka 10 nĩgetha purpose ya Ngai ĩhinge 10 years down the line no child mũthuri nĩ akua ũguo nĩ mũndũ ũrahanĩte ta iganĩra ta kinya no kiuria ni atiri ni ukwimenya at that season, even in that season you are supposed kuiguithania na Ngai, kuiguithania to niwendete Ngai niwendete Ngai koguo wendete Ngai ni ugukirĩrĩria muteithanie maundu ma mateithanie Ngai amahũthĩre kuteithania kurehe kĩrathimo tondu harĩ ruo ruothe na harĩ wega wothe maundu ma mateithanagia kurehe kĩrathimo mothe hamwe. Ta nĩ tuoe Jesu Kristo Jesu Kristo rĩ nĩ amenirwo mũno nĩ Ayahudi shaitani akioya ũndũ ũcio kumutwara mũtharaba-inĩ no Ngai rĩ ateithanirie maundu maya rĩ nigetha tuoneke Jesu Kristo nĩ aciarwo moharia guciarwo ta ono nio ni njata ni mataũkwo ni magerera kwĩhora onde muthamaki morĩrĩria njate gũkũ kwĩna muthamaki ũciarĩtwo na tondũ ũndũ ũcio warĩ kĩriga harĩ Herode akĩmera ndiũĩ no mwathie mwakona gakege kau ũguo mwathie gwĩkona ni no nyende gũthiĩ gwĩka nĩguo ũkainamĩra na ndekago mathiĩte makinya njate kĩmato mauma kwa Herode njate kiumĩra nĩkĩambie kĩmatongoria nginya harĩa gakege ka megakora kanyitĩtwo nĩ nyina magĩkainamĩrĩra magĩkagoca magĩkahe indo iria mokĩte nacio cia goro kĩroto-inĩ magĩkanio mũtikaigũcokera ukanina mutikae gũcokera kwĩ Herode magĩathĩkĩra mũgambo magĩthiĩra kana rwake rũgathira ati nake ũtukũ ro ũcio Juthubu akĩarĩrio kĩra na woe kana kau na woe nyina ũthiĩ ũkamaithie o Misiri tondũ Herode nĩarugundĩte gwĩka ũguo akiuma ona ndarekire gũkĩ hĩndĩ agĩkahithia gakũraga karĩ kambĩrĩria gũtunga auma kĩrĩma-inĩ umĩra kũhoya rĩ akorire shaitani hau mũrango-inĩ ũkĩrĩ mũhũtu ũgarũre ihiga rĩrĩ ũkĩrĩ mũhũtu ndũgarũre ndũhaice nyũmba akĩhaicia nyũmba-inĩ akĩrwo ndũiguithie na kiugo nĩkiugĩte nĩ ũkũnyitĩrĩrwo nĩ araika rĩa gatatũ rĩ akĩrwo ndwambate harĩa kĩrĩma kĩrĩa igũrũ ndũnyinamĩre na indo ciothe nĩ ngũkũhe akĩmanjerera ndaimono ĩno ũguo akĩgerera ruo rũu ruothe na Ngai nakĩo kĩgaikiuga atĩ rĩrĩa akumire ndaimono nĩguo araika mokire magĩteithania magĩteithania akĩnyitĩrĩrwo nĩ araika rĩu makĩambĩrĩria gũtirihania nake ũguo nĩ kũrĩ pati ya mũndũ
maundu nigetha Ngai aingirire tondu Oliver nake ari oruo-ini ota ruria Ruthu ari niguo tondu othe ni magitigitwo ni utakirwo akuireirwo muno na hanini gutiri wari na mwana gatagati kao na kone kuhika mahikite rimwe makwirwo rimwe uguo othe mari oruo-ini rumwe no ni itua mundu atua ni ruo-ini rwakwa nguru handle na njire hana magerio maria ndi thiini wamo ngumahando na njire hana ni kuri mundu ukoragwo wi thina-ini Pastor Karo wi thina na ndi thina-ini no ni ngoka therete to an extent yate thina wakwa ndurataukika ndi na thina tingimera ni mame ndi hana utiri ukunjitikie no we tondu okawe mutarukire makona ni mawe na thi ikanyamu nderoragira ira ndi ngari ni uguo hwaini ngioka na ndirona mwiritu athiete uguo ri turari mutarukire na kwita indo na mutu uguo ri kapasi gake kakagwo hau na ko thutha kari na mwiritu nginyikio murumire no ni muthaka ekirite wega nekire dress mega no ethimo-ini riu ako thutha odinge hena mwanake riu mwanake no rahiuhire kuona kapasi kari ndirenda karogotire etanari uria wa mbere arehugura no wa thutha arehugura othe mararora uyu mwene kapasi no aramenyire kapasi gake no ririkane ndari na nguo njega ndari na ndekirite wega hana wega uguo augire kapasi kau ni gako uguo othe mambirie kugucane mwanake araregera mwanake araregera akara nako amuria riu ri inyue riri ni kao ni gakwa oya kauga ni gake o ni gakwa oyo ni gake mwanake amuria atiriri na riu nikige thiini uyu mwene kapasi handu hape kireri araugire urio kuga ari nake uri ari na niwe wikirite wega nake arakobia uyu au au akena ciringi 5 nake rauga ona nikena gakwa kimana ciringi 5 koja rataimbire kiwo ikuma ciringi 5 ciringi 5 ugo mahana ta mauganira riu mwanake arambire ruga marore appearance yao amira we ndubati ukorwo na kapasi kena mbeca nyingi ugo no hano ugo aranengera uria gatarariko tondu ni mutheru araumaga arethira ina kirorera hau hangi haragethiri atie no ni ndirerutirie undu uhoro wa kujanji mundu na appearance no mugerere ruo-ini rumwe no uria urekua no uria urejia dress it speaks a lot than what you see appearance ya mundu ni aragia makiria yoreoha ni mano ukorwo ina thina but present yourself presentable wirute we mundu tiga ugautuonia thina uria winaguo ukunu kwihokanga ati Ngai hithacha eno ndinayo Ngai kunika wonje uria ndinaguo Ngai kunika maithori maria ndinamo korwo Oliver ni amenyire weakness yake eherie meciria ndikarite Moabi ndarigana ati itanona muthuri uyu aikodekeri ndio othe Moabi ndinateithika gucoka gwako ko niko gutuma ndeithike to muthuri wakwa ni akua hasa kendikare no uyu know the reason why you are there know the reason na how ni hore kiambiriria gya guteithania nanga wamenya sababu ya wewe kuwa hapo no ndungi wariri wa kutariu thini wa John chapter 4 kiugo ni kiugaga ati Ngai ni aretha andu aria mekumutungatira na manaroho in spirit and in truth riu ino in truth ni kiugo giki kia Ngai ni kumenya na gutauko kiugo kiriku giki kia Ngai tondu riria truth yaingira thiini waku ni uhotaga kugia na kwihanda wega the truth riu ni turari uhoro wa Romans chapter 8 verse 28 ati maundu ma mothe marateithania na Ngai for my good for your good no anyita riu omoyo wa John chapter 4 verse 34 omoyo truth ino ingihota kuya truth ino apply ndimikira thiini wa muturire wakwa ari giki kiugo giki ni ma it is the truth no Romans 8 irauga 28 it is the truth
Then one situation area ndiragerera ri, it is the truth of the word of God. Amen. Do need to accept the truth of the word of God. Hari kiundu-ini giki ndiragerera, hari kiundu kiu uragerera, is the truth. Ati maundu-ini maya biũ marateithania kundeherera kirathimo. Amen. Kuoguo hari mo mothe ri, ni nguma ndi muhotani. Nguma ndi muhotani. Tondu ngithoma hau ungithi kuruka ri, niguo kuona atiriri kiugo kiria twendete kuga, I am more than a conqueror. You cannot be a conqueror angikorwo ndukonkete kiugo kiu kia chapter 8 verse 28. Witikire. At those that are loved by God and are called by Him for His purpose. You know the purpose. Your way gukorwo wiho. Purpose ya Ngai ni maundu marateithania. Na ni atwiraga atiriri. Muria shaitani yokite ntondu wa maundu matatu. Okaga nigetha iye. Aiyari agaikara nyingi yake hitha nyingi agaco akono nyingi agaikara nyingi ageterera unuhike piu nigetha oke akurage no ndure ungenagia kianda wa uigaga atiriri no ni ndiukite ni tondu wa maundu macio moria muru ni njukite nigetha mukagea na muoyo wa tene na tene uguo ri gitumi kia Ngai muturire-ini waku niki wamenya the reason why Ngai yakuhe nawe kuri maundu matari kumakia kuri maundu matari kuinainia ni gututua matua ma gukara uguo wetereire Ngai no cotheririe Ngai nduri oyo na kiria na njekie muoguo utugete haria wathii uratahwo tuona gaciko haria wathii uratahwo tuona kiugo haria wathii tuona kiria wacemania nakio gigatugutaha uguo na ndukamenya kuria watahikiirwo tondu wewe no gutahwo taha kuria watahikiire ri ona ndukamenya no aria mehokaga Ngai wao aria moi gitumi kia Ngai wao akorwo ari miturire-ini yao aria moi na menjagira gitumi kia Ngai go place in that position umuthi Modern Bishop Carl thini wa Theophilus Church ni ngoragwo njui ndire kuicera niĩ ndiũkire icera apa ndokire ngwatĩirie gũtungatĩra Ngai nyita kĩo kĩrĩa ndambere ndokire ngwatĩirie gũtungatĩra Ngai ũguo rĩ ona arĩa mako mathirũkĩirie mangĩgarũrũka rĩ niĩ ndireciria ona ndirona ona hatirĩ na nabathi yakwa ya kũgarũrũka ũguo ũrĩa wothe ngũkorwo against that niĩ harĩ niĩ ngamenya we tũtirĩ rũgendo rũmwe nawe ũguo nĩ ngakwĩrore we ũgethiĩra niĩ ngathiĩ na rũge tondũ harĩa ndetĩirwo tiho we wetĩirwo na nĩho kiugo kĩraingĩrĩra rĩu kĩu ndauga atĩrĩrĩ ati nigetha uhote gutua matua ri hari uma wamenyire waingirire thiini waku no gikindirika ukihanda riu kuoguo ndunginyenyeka no menyeru tarora nyumba teno kana na gasturu tagaka tuingiriire indo gasturu gakire gitumite karogame tiri ndi karogameti asha no tondu rungu rwako uthaka wako wena iguru no rungu hena kiria kiahandirwo kirugamire kinyitirire kindu ki uguo niguo umokoragwo hana niguo umuhana uguo ati kurugama gwaku na kurugama gwakwa ni kumenya uma wa kiria giatumire ndeho handu hariko no mwakanya mwaka ne tuguru tutu tuna kamwe kangeherio yo tindaga kiinamere yo tindaga githi akingauka uguo ruga we menya na weta ukukira kihandirwo thiini waku na pira ile uratuira yahandirwo thiini waku ugutigera kwenyenyeka nasha uri rugama gwaguo kire gituma kaigwa umuthi ndahonoka rucio ni ndago rucio rungi ndahonoka ningi ndacemania na kiugo kia Ngai ndarira ningi ndahonoka kire gituma mundu ucio turi agaruruka to ndari areme
ndari amenya uma uria witanitio nake ndari amenya kiria kihanditwo thiini wake uria gitarie na uria kihana riri ukamenya kiria gitanitio na uria kihana na uria gitarie hindi yo noguo mundu ambagiriria kuina rwimbo rungirwa mwanya andu makiina ni guthira ri nduraina guthira nduraina utora andu makiona muico tondu Ngai ni akorirwo part of you kiugo kiu ni very deep Ngai gukorwo part of your life it's very deep Ngai akorwo part of your life ni kuga atiriri hari maundu ndakana muturire-ini wakwa kuri maundu itakaririo nimo ati niki karo akeniranie no kurira niki ibura no guthekana ni no kurira kiu gitirakomakia tondu God have come part of your life ni atuika part of your life uguo kuri guothi urathi undu ria wothi urawika njira yothi ukagera we nduramakore hana mukiri na Ngai niguo ati ona ingetuika ni ndituikaniria mukuru we manenete agiku ndiri ugwati ingetigira ni ukoroke ndiri ugwati ingetigira uguo aria matwaranaga na Ngai aria mehithanagia na Ngai aria menyitithanagia na Ngai wao ni kumaroira marwagira na njira ya mwanya ni kumagitira na njira ya mwanya ni kumarithia na kumahotanira tondu wetagwo Ngai Jesu Kristo akiuga atiriri ndaguthaitha Ngai njehereria gikombe giki njehereria gikombe kiriku giki no akiuga atiriri no ke wendi waku wikike tondu maundu ma mothe maria Jesu Kristo ageragira marateithania kurehe kirathimo na ni mateithanirie kurehe kirathimo tondu Jesu Kristo ni ariukire the most important ni kuriuka kwa Jesu Kristo na nikio twiha turauga Jesu ni mwathani nikio honokio wokire kuri ithui tondu maundu maria mothe mathugunditwo na maundu maria mothe mabangitwo Ngai mahuthirire kurehe wega na kirathimo muturire-ini witu akamagarurania akaoverturn the situation taru Joseph ri aria mamentete ki uru aria nyina mamwike uru no Ngai mehia maria mandu aria ri amoire akima gikukira gwate ino ya 8 magiteithania kiu nikio ndirenda magiteithania na juthufu magiteithania na juthufu kurehe kirathimo uguo ri hari undu ndanyita guteithania na Ngai ri ruo-ini ruria we thiini wa ruo ri wakona umite wina utoria ri ukamenya tiwe ni guteithania na Ngai tiwe niwe mwateithania na ikona uma wina utorania ri why go and revenge iki gutumwo thio revenge undu ucio aca ndungi muteithanirie na Ngai eko muteithanirie na Ngai ri wathi kuri revenge niki why hold that pain up to date atire Ngai muteithanirie na Ngai ate kiondu kiu kukurehera kirathimo kundu age okwiriria wamenya uma wa kiugo giki thiini wa Romans 8:28 ndungirihiria tondu ruo urare thiini wa rurare rwa gukonina no murateithania na Ngai agarura ruo ru ararutua kirathi iratuika riri a stepping stone ringi muthikiriria kana mwiroreri no arigwo atiri murateithania Ngai endaga guteithio no riu ri ni thiini wa gukiririria you are part because you are called no anyita the way you are called kwogo quick maundu rakiririria nigetha Ngai eke atia arute undu uria abangite thiini waku kirathimo kiu kwogo we ni hari part ura play ya gukiririria thiini wa Ngai tarura gukiririria kwa mundu etirwo Daudi agietho ni muthamaki uria tosaho aiguaga Daudi e murima uria
akoya thigari akamutengeria no akaigua ni ukoretwo akathi nyingi murimo ungi akehitha nyingi akaigua nyingi murimo uri ungi nyingi agakora aturire tha gwate mundu wabati guikara gwake kahora horeire aturire hinda iraya mutito ehithaga no yari preparation ine ya Ngai athondekagwo ni Ngai ati ona kukiuga kuri kundu athiaga kinya andu makaigua Daudi ri ahituka hathie ku ukaigua andu magana mana ni mamurumirira aria manogeti ni uthamaki wa Saul makamumaruga nyingi aka Saul akaigua kure nyingi akamukora kuo no ndure ungenagia ni uyu ati hindi mwe Ngai ni aneanire Saul moko-ine ma Daudi Daudi agagina haria ari agitinia gicuri kia nguo yake akiuma nakio agicoka murimo urio todo uducio mateithanirie na Ngai you can imagine muthamaki na nyenye ni arageirwo Ngai akahera ngeri toro na akahe muthamaki toro to next day ati gutiri uraigua wamenya ungithie tha ici status gukorwo kwinora ngeri 24/7 kuri megukoma na kuri mararangira rostiri kaiwe ni kuri ona ni ukara imadi shift ya mathaa mere nigetha mundu akorwe macho nigetha takauge ni aranoga uguo gitiri wa githemba kiu no Ngai akarehe kiundu igutuma acio makome othe makome nigetha akuonie na guteithia agarure that situation ikwenda kureho ya gicono ametuo ndu ati mwana ule Daudi akauga Saul torathio yaku akarora ne dinie ekegecore gya nguo yaku ndina Ngai ni ukonenete moko-ine ma no ni ndathura kwa gwika mwateithania na Ngai kuu nikuo gwita guteithania na Ngai ndugathie kwirihiria mwateithania na Ngai ukamenya purpose ya Ngai ukamenya Ngai uria ha ni tuwa kwirihiria Ngai witu ni wendo murathi Daudi ugaгатерeri andu ndanehinga kuria na kunyo ni tondu wao ogitha tumagacira na mateithike no kiria mandihaga nakio no maithori na ruo no undu cio ndwagiririirie Daudi agacoka kumathaiyanira hindi ingi niguo uguo ri wamenya Ngai witu uria hana uikaraga tore atari nigetha muthie na mbere na guteitha na guteitha umoro wa kwiriria ithuĩ mutaria ri ni turairo macini imwe na niguo nderaga kanitha muthenya ungi ngamera atiriri maundu maya ri teka uguo to ringi ni tugire ucio mundu aroharagana ni kuiyaiya ndekura ndekuona thayo arohara maguru maraunika ngimwera riu ri teka uguo mwambe muhere ni tukuhe kanitha githeka ati ni tukuhera mundu muhere maundu maria mothe mwarikie na kanua gakwa iguru ria mundu ucio waire tuhoe muhera na riu ri Ngai ndimwire maundu mothe mekekaga kwawe ni mateithanagia mundu uyu ri tukumuhoera hono no koreo ni point of contact ya kiria ya gwika atia ya gucenjia gwake na kuga atiriri Jesu ni mwathani tutikumuhoera akue tutikumuhoera ke no hau ri Ngai ni arateithanirie na mutaria ni undu wa mundu ucio kana andu acio eke atia ruo-ine ruu ri Ngai agarure mundu uriku mundu ucio ko tutikumuhoera tukumuhoera honoke ahonokio ni Ngai ukaelewa ukaundu ucio na muonere utari wa ukeheria maitho ma mundu ukeheria maitho ma mundu nigetha wone Ngai ni tundu riri hena foundation eno foundation ya John 4:34 is very key the truth ati Ngai aretha akumo thathaia nama ya kigo kia Ngai nama eno netonye thiini witu na meno eno ma na twagerera na mariku tukuma turia torani this truth
of the word of no God. the truth. Yes. The truth shall set you free. Yes. Na umatikumenya maundu macio mothe mundu athiaga gutuiria umatikumenya kirira kia ugikuyu uma wi haha and the truth shall set you nigetha Philippians irute wira inya ithatũ, I can do all things through him who strengthens me. Nigetha mundu ucio uga no hote wika maundu mothe ni tondu wake ucio ke nigetha oke agwikire hinya ndangiuka tu ndokatuo mundu-ini o wothe hari ukate hari we na ndukimwe ana mwini arubaini arauga ati ni umoi ni ndimoi umoi atia ndimuita muhonokia ona mundeithori we ni umoi ni ndimoi umoi ate uguo mundu ni hari uria oi muhonokia wa Ngai waku umoi ate na nikio mundu wetirwo Daudi aramwitire ihiga riohonokerio wako thugundirwo kuninu thugundirwo gwikwo we no wirakagatwo kakira watuka maishini ukahonokia thugundirwo gwikuninu ugoka gatwika ngo yako ukahonokia we Ngai waku umoi na njira hana umoi na njira etari ati acemania aria na encounter na mundu wetu Ibrahimu Ibrahimu ndenda kamwana gaka gako kamwe Isaka gaka gako no kodere aragathoithia mwatie na thina tono ndakugiria no rio iyo niyo secret Ibrahimu amenye ndakugiria no rio ya na njira iria yothe ukuya nayo no gukoo kari muoyo no gature kari maithori uguo ni wakoi na no gakue kehere kuri kindu giragiriria Ngai agakioya akeheria kirathimo giake uguo ni akioya kindu gigakaruka yatuika maithori na Abraham ri umoyo the truth ni ingirite thini wake oro wa kumenya Ngai na akamenya atiriri Ngai uyu ri niwe mwene indo ciothe koguo no tondu ni woraheire ri ona ingimunene na hinya na riria amurekereirie amwiroya amigwatheja kirosha iria ngondu hari tondu ni mateithania na undu-ini uria Ngai ekwenda. Have you ever reached to that point ya guteithania hau no tu guteithania kiugo-ini kiu guteithanagia now nio aria metitwo niwe kuringana na uria athugundeire ekeri uguo ni kuri no ndu athugundite gwika no menye mathugunda ma Ngai ndungigiriria ndungigiriria na kungeana ati no ngika ati egutigwo hau na Ngai ahingie nekio uguo ni kuri na ithugunda ria Ngai uria athugundeire gwika na to uguo uria athugundeire gwika maundu mothe ni mateithanagia uguo wehotha kuri Ngai mugateithania nake ukamenya atiriri gutiri undu Ngai egwika tonda arashira kwa Ibrahimu athie Sodom kuri Nina agashira Ibrahimu akahikoka maitho akamona athuri atatu moka akamenya ndamuthaitha mutikahituke jetikie mwikare hande murere tumande muthambie maguru mwiruhure rukongo njoke ndengere ndimurugire kanyama mungiria mucoke muthiruge amatuga niguo meuragia ati ihi no tukuhitha njamba ino na twathie nikumuhitha magiteithania na Ngai uguo no ngino kuhiririe mundu ucio Pastor Caro ndungimenya thina wakwa angikuhiririe niguo ndungimenya uria ndari utangikuhiririe niguo ni umuthiukiria Joey na kiria menyete thini wa Theophilus Church ndiamenyete ngiuka but the reason why I know it ni tondu ndiashuhiriire hapa tigucuire ndacuire ni kurika ndarikire uguo menyete maundu maingi muno no ndikire ndirakinyanira ndi rugendo no ndirathie ngimamenyaga menyete maingi muno na ngabundirio maingi maria ndaukitwo na maria menye
magongona itari ndona nä ndä monete na no hote kå maruta through gå kuhä wa bishop ngamenya gå kuhä wa bishop ngamenya å kataåkwo maå ndå mangä marä thiri-inä åguo nä getha å menye maå ndå mangä na nä getha å menye Ngai no nginya å kuhä rä rie Ngai nä getha å menye Ngai no nginya å korwo na ngoro ya å Ngai nä getha må teithanie na Ngai tondå ndångämenya å rä a teithanagia na andå ake å tarä na ngoro yao å guo rä rä o rä thiä wä igue må ndå akä aria å ru wa Ngai å kamenya nä atarä ngoro ya Ngai nä kä atoä Ngai å cio å rä a å guo o mwena må ru wa Ngai å cio ndoä mwena mwega wake na nä getha å menye mwena mwega wa Ngai no kuga nä ngina nä wä kanire weiguithania nake na njĩra ĩngĩ ya mwanya na twĩ thĩinĩ wa haha Romans 8 mweri wa 28 tũtirĩ tũrauma hau na nĩ ngũgũcokera rĩngĩ nĩgetha negere karo harĩ hanini kĩndĩ hathome rĩngĩ ningĩ rĩ nĩ tũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai wĩ gatagatĩ-inĩ gacio menda Ngai nĩo arĩa metĩtwo we nĩ wĩtĩtwo ũguo qualification ya gwĩtwo nĩ kwenda Ngai wenda Ngai ũgetwo nĩwe metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundĩire ekere ametĩte tondũ kũrĩ kĩndũ athugundĩte ndũngĩmenya mathu na ikĩo ndauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũngĩikara kũraya nani ndũkamenya ndũkanda ndukamenya uria nyendaga ndukamenya uria tenda no gitumi kia umenye macio mothe because ni ukirite mihaka ya mwemba mona igwa uria mundu akwiraga atiriri mundu uyu ri ni more than my brother my sister tondu thengia ukorwo ni mutumia taru hena mwana mutumia kwa thengia ukorwo ni mutumia Pastor Margaret thengia ukorwo ni mutumia wakwa ni murata wako no ukorwo ni mutumia kana ni muthuri wa mundu no nduri murata no menye mutumia nderagwo thiri ni murata wiragwo thiri niguo ni murata ona no guo ciana cia makoragwo ni aciari no ti arata wakorwo wina mwana wi muciari hari mwana ucio umenye kuri thiri utari no wakorwo murata wa mwana waku thiri ciothe no uricimenya niguo no ucimenya ni maundu maingi maria ndonaga mai mathakimenya maitũ rĩ kana my father rĩ ndamamenyaga tondu ni muciari aca no ni amamenyaga tondu ni mugũikara ũguo my father story nyingĩ mũno my dad mothe kuria cash buy ucio story nyingĩ mũno na mukorwo nake na githeko ki my father rĩ ndio imagine mucemanĩtie nyũkũ ngina mũkarĩ no ni kuri my brother utari story we ona ti mutheki alega akarikia ruga uguo tu no ni kuri ungi mukiri no nakiambiriria gutheka egutheka ngina ona inyu muririra na raithiki our mama Bishop Parkei arutire story hari my father mothe story nyingi muno na ngano nyingi muno ona mothe mwacemania nake ũtamũĩ ndagĩka ithatũ nĩ njiganu akũhe no mũkomwaine mĩaka 20 mĩthiru ũguo ndari ũngiuga atĩ tũthiru tũingĩ mũciari ũcio wakoraga nĩ atũmenya it's because nĩ athiaga beyond gũkorwo mũciari agatuĩka a friend kũrĩ ciana ciake nĩ mũikaro ũguo mũtheke thatika stone face gatirĩrĩ kaumuka gokena mũciari atia kĩingĩra ũguo rĩ inyuothe mwaungira yothe mwathie kwihitha thatika stone face mũciari agakeheria ti ũru gũkorwo nayo no nĩ wega mahinda maingĩ makumenya gĩũndũ nĩ tofauti take tumenyage baba nĩ mũrata no kaĩ wathiĩ njĩra ciake nĩ mũkũrania kĩ no rĩrĩa mũikaro ũguo mũrĩ story rĩ ai no menye mundu nĩ agĩa mundu mũtũkĩtie niĩ kũrĩ mũthuri ũmwe ndoni akorwo wali muthuri mukari muno muthuri mukari uria turi ria ma dictator
wana kugwitwo ya mupiro muthuri mukaripio auga gona narenda gutwike guo riu ningeria hanitegeria mutumia wake maida no akariganirwo na ciana nena ciana cia iritu na cia nyanake ni akingirite ciana ciothe almost ciothe mai no ne hageire kamwe kichwa gumu otake kichwa gumu otake ka aruga mahali akira ni gukuhura ndunjurage akigia kindu kimutukiti aya guthio nako gakoya na ni bwana wa ile tubaragitharia na ithi yake uguo kire kite kamushema ni hiu no wako kweli ndugu ndio rata kire guo hana uguo hana niguo we ohana riu arakunia bica yore oha ugaruka tene riu akigaruka agituika murata no ndumwe family ndathurire mwana ucio ni mwana uria endete gatagatĩ ga ciana ciake ciothe tonio na rubici no atinjega njende mwana uria getha ndimugaru kana ndigũtuĩka ũguo tũnagĩtuĩka ũguo kwĩ mũthuri agagĩtũra ũguo akĩmũkwĩrĩria getha amũce no mũthuri nĩ mwega mũno na mũndũ ikarĩte wega mũno ũguo rĩ nĩgetha ũmenye mĩtugo ya mũndũ no ngina we ukuhiririe mundu ucio ukoro mothan uri andu ari angi mahana no uri andu ari angi matari ndungimenya thiri cia thirikari utari thirikari niguo ndungimenya thiri cia matuini utari wa matuini ndungimenya uragicimenyera ai na nikio kio kirauga atiriri gekiri ni urimu kuri aria mareka atia marora to matire na kiria ki matire thiinde otha maki na nikio turero ni mateithana you are there muteithania na Ngai witu amen amen riu ri kuogo ti kiria Ngai kuri maria akoragwo athugundeire ti maitu maria twithugundeire ri matingiteithania na Ngai no maria Ngai athugundeire ri mau nimo mateithanagia maria Ngai we mwene athugundeire no maria ni ndithugundeire nie mwene matingiteithania na Ngai riu ri tani turore mundu ugwito munabii Hosea ari munabii na no njugi atiriri anabii ayothe aria twitaga major prophets minor prophets ri ti ati gutuika acio ati major ni aria mari ati mari anene aca ni mandiko maya makiria major ri ni kuga kiria chapter icio ni nyingi Isaia na chapter nyingi nikio oro na film na ni nyingi kiria kiu ti ati ni mari anene gukira Hosea aca ni mafuku maguria ni mafuku maguria mahana tari waya maina mafuku mao ni manini no ingira kwi meja ni mafuku ya koguo ni wega kiria Hosea ari munabii na kuri maundu erirwo ni Ngai erirwo atia ndungata ya Ngai atio niguo uhoro wa Jehova uria wakinyeire Hosea muro wa mbere matuko-ini ma Uzia na Jotham ndaroma Hosea mwemwe matuko-ini ma Jotham na Ahazu na Hezekia aria mari athamaki a Juda ona matuko-ini ma Jeroboamu muro wa Joashu uria wari muthamaki wa Israeli atiriri Jehova aririe na kanua ka Hosea hingo ya mbere we Jehova ri ni erire Hosea atiriri thie ukahikie mutumia wa mumaraya ndi ya mbere ate Jehova njokere muhari wake Ibra na getho githikiririe atiriri riria Jehova aririe na kanua ka Hosea hingo ya mbere we Jehova ni erire Hosea uguo ni Jehova waria akira Hosea atiriri thie ukahikie mutumia wa maraya
na ukagie na twana twa maraya ni undu ri andu a bururi uyu matuire matharagia na umaraya munene na magagitigana na Jehova magatigana na Jehova thie tushimo mugambo wa mbere ni ura imagine mugambo wa mbere na no wagutonyo giconoko-ini nigetha muteithanie nake marateithania nake ki marateithania kurehe Israeli back to God tondu no igwa kiugo kiuga atia ati ni makete atia wi ukahike mutumia mumaraya na ukagie twana nake ni undu ri andu a bururi uyu matuire matharagia na umaraya munene magitigana na Jehova andu a bururi ucio matuire kwari na spiritual adultery thini wa bururi ucio na kuoguo ri Ngai akiona munabii Hosea ndenda igweruo ndena Ndera imagine ukirereirie mutumia maraya no manyete ati no gakwa kunie gutiga asha guthii na mbere na gwika maundu make guthii na mbere na gwika maundu make na no ngino rikiririria to ni Ngai wakuhe akauma utuku ni umire okona ndarenda gumuria atiri umako aca ona ni urakiuria atia na ni wakimenya uguo ni gwekaga wina hinya wa kuria ona no ukirireirie ukaumagara ugakora ona ciana titire irio tindugire aca mundu eku ni athire mihang'o yake kuria amenyerire ni athire mihang'o yake tondu Ngai arenda tu muteithanie ruo feel that pain arahuthira guteithania gukinyaniria his purpose na ti uria we urenda aca na ti meciria ma ni uria we arenda Ngai uguo na njira ingiri mundu wetirwo Hosea ri ahinguragwo maitho kia hinya one muonere uria Ngai arona naguo tono korando ria atoranagia nao ama muthirukiirie ni andu utangihotire kwaria uru wao ni andu utangihotire kwaria maundu matiganite mao no Ngai akareka you feel that pain we ruoro o ne maithori macio o ne kihaki nigetha utaukwo no menye Ngai witu hana uria na riu kuhingura maitho nigetha one tondu gwiciria akoragwo ku no ringi undu ucio ndakuaga no ritu ndumiriri ni nditu ndumiriri yakwirwo ati kenda ukinyie ndumiriri yakwa na ni ndiragutuma umitware uguo kenda wambe wigue ruo uria ndi naru nigetha utware ndumiriri na nuona riu ri te imagine connection ino Ngai areka ya riri ya spiritual adultery ira irathi na mbere thiini wa bururi ucio agacoka akarehe akamwira atiriri mutumia mu maraya ri no ndenda wiki atia umuoe ta mutumia wihumbe nguo ya giconoko nigetha muteithanie nake ni athuri igana ni atumia igana haha maratwirorera wendo hairo mu maraya no hairo nyuaga na ugani unogete no Ngai endaga tu nigetha wigue ni at times kuri ruo ngeragira ngaga komba gutetia Ngai neguo kuria ngera Ngai ndeithie ndikaiwe gukuria niki kiatuma ngerere maya gutetia no ndeithie nyambe understand gitumi kia we ureke ngerere utu to understand the reason why ndiragerera undu ucio ohoro wa mano wa gikeno ni ati ni kuingira mubango-ini wa Ngai you cannot understand what God is arenda nawe na ukarimeni gukorwo wiruo-ini once uki understand ukaingira kana ukarika thini wa undu ucio no gathie na mbere na muturire na muturire tondu no understand
murutire wa ngai wawe ndugi understand murutire wa ngai wawe utari thini wa murutire ucio wawe utari thini wa undu ucio utohithanitio na undu ucio utanyitithanitio na undu ucio niguo na nikio Ngai aranyitithania Hosea no ndu uriku uri urathie na mbere thini wa bururi ucio. For you to feel the pain that I am in ndenda urikethanie wondo no waga tukarehero muthuri muriu muthuri nigetha ti tondu Ngai ndarenda tu ati wewe wone thina wa ucio nyuaga Ngai arenda feel that pain andu aria nigetha wone ni andu igana maragerera marugo mau nigetha make in the gap ya andu aria athuri na witikire Ngai arutithanie atia arutithanie wira nawe nigetha umahoe ukareherwo Ngai ni agathie to an extent yet nigetha o feel the pain ya tumia ndigwa agutiga we wadi aka muteithanie nake kurehe kirathimo nigetha hindi ya we waigua ruo ukamenya tini tamakai neigana mararaga oguo mundu atinda gukiaga toi kanda uretagirira mundu ra muthe ndaramweterera. Have you known the reason why? Kiuge kia Roma 8:28 nikio mundu ukahakerwo maundu orera maundu ma mothe marateithania kwa wega kuri aria mendete Ngai na aria metito we muteithanagia nake. How do you relate with him? Odojo ate ndumiriri ya mbere munabi arero ya mbere we utura guhoya motungata mangi maigire thiini waku ri taru rahoya wicuranagia wira yo ndu ndirahoya ri ninga utoria ninga hota kurugama naguo ninga hota kumireria na gwitiria maundu maria me thiini wa you can imagine koro Hosea hoya Ngai ndenda gutuika munabi ndenda kuigua mugambo waku nduma ni gutwara ndumiriri akirega gutwara ndumiriri ri ambiririe no ambiririe hikio mu maraya okimara withie kuhunjia na kero magaragathiyo maraya oine mugacemani no kamenya uyu kuria tinda na kuria uma. You can imagine no hetoka mbere ya andu guo wikirite thuti wirirei na waku nderirite honokai na waku ndahonokete tondu kumuhikia wakutia mugarutia garurire mutumia ucio no ngira ne athire na mbere na waganu ucio ne athire na mbere na waganu ucio ne athire na mbere na waganu ucio Kwanja kiuga Ngai kiruga atiriri ukahikia mutumia wa maraya no kage na twana twa maraya uguo ni kuga ati tia necio ticiaku na ni ukumenya tia necio ticiaku ni ciana cia umaraya ni kuga mwana ucio ndari na ithe ndoikaine neko ndoikaine kihumo giake ndoyo kuria arwarire ndoyo kuria kiire maundu macio ni undu ri andu a bururi uyu matuire matharagia na umaraya munene magitigana na Jehova maraya ta Jehova no mathi haria Peter nyingi magacenjia rwimbo makaroina rungi mathi haria uguo nyingi makambiriria wira ungi mathi mwena uria ungi ni ahonoki muno Sande mutumia mwega muno na thie tondu kiuga tuceme twitonya nyumba-ini yake ugikira mbegu kore muguri kagira Biblia na kati gucema uguo athi yako tukiuga kiuga tuceme tuthithie ni nyumba yake uguo athiaga ate we tigucema kuwe ureci asha tigucema kuwe ureci ni gucema na njira ingi na njira ya mwanya na njira nene ruga maharia Ngai witu arenda urugame ikoria Ngai witu arenda wike aria kiria iguru renda wari heana ndumiriri iria iguru renda umiheane muru na mwari wa ithe witu nigetha umenye ruo rwa Ngai uria ruhana ruria rutari
na papa cia Ngai no Na nginya papa cia ihinge thĩinĩ wa ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ ũndũ ũrĩa thugundĩire ũndũ ũrĩa wethugundĩire no nginya ũhinge na gũtiramakania nĩkĩ kĩrahũthĩka nĩgetha ũndũ ũcio Ngai ethugundĩire ũhinge. Kiugo kĩu nĩ kĩritũ kĩa rĩrĩ kĩahana tũtirĩ tũrauma thĩinĩ wa Roma tũtirĩ tũrauma wa Roma Aroma harĩa 8:28 atĩ nĩgetha mũteithanagie na niĩ mũteithanagie hamwe mamarehagĩre kĩrathimo ruo ũragerera nĩgetha mũteithanie nake Ngai tiwe are ũguo rĩ na njĩra ĩngĩ rĩ ti Hosea endaga kũnyarĩrithia aca ti Hosea endaga kũmemithia no endaga Hosea a feel the pain nĩgetha agĩthiĩ kũhoya ũndũ rĩ at times nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ aingĩragio thĩinĩ wamo nĩgetha ũkĩhoera ũndũ ũcio rĩ ũgakorwo ũkĩmenya nĩ atĩ ũreka tũrerwo haha nĩ Grace Roman atĩrĩ every time we stay away from our relationship with God, our Creator, who created us to be in many ways, is the same picture of how God was trained away from Hosea. Oria kwa ihinda waikaraga ngwatanĩro yaku na Ngai ĩgathira ngwatanĩro yaku na Ngai ĩkahĩbia oguo noguo mũndũ wetirwo Hosea endagĩrwo akorwo atĩ nĩ kuma na thayũ akamenya mũtumia kũrĩa athire agoka atĩ Ngai arenda amenye that Hosea arenderwo amenye ũguo nĩguo andũ akwa mahana mandĩaga na mĩromo no ngoro ciĩ kũndũ kũngĩ nakĩo Mwathani arogocwo tiguo maramaanisha ũndũ ũngĩ ũguo nĩ wega in that painful situation that you are in thiĩ na mbere na gũthingatithia ngwatanĩro yaku na Ngai tondũ nĩ kũrutithania wĩra na Ngai nĩgetha mũteithanie nake akareka you feel the pain akareka you go through that thing nĩgetha ũtaũkwo na ũmenye to accomplish his purpose. Ithatũ Hosea thiĩ na mbere na gũthoma nake agĩgĩthiĩ akĩhikia Gomeri mwarĩ wa Dibiraimu nake akĩgĩa ihu akĩmũciarĩra mwana wa kahĩ nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ gatue Jeziraeli amũrĩ thutha hanini rĩ nĩngarĩhĩria nyũmba ya Jehu thakame ya Jeziraeli nĩngatũma ũthamaki wa nyũmba ya Isiraeli ũthire atĩ nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkũgĩa kana but you are there just to name her or him weka rĩtwa no rĩtwa rĩu nĩ rĩa kũrĩhĩria ũguo mwana ũcio etanio na kũrĩhĩria rĩ akaga kwĩrĩhĩria nĩkĩ ndĩndaciarwo arĩ wa gwĩka ũndũ ũcio ũguo ruo rũu nĩruo Ngai arenda kũrũrutwo arũhande nĩgetha ahande mũndũ agũthiĩ ku accomplish kĩrĩa we arenda complete thĩinĩ wa Isiraeli ũguo wa kũrutithania na wĩra na Ngai kũrĩ maũndũ ũhingagĩrĩria niĩ ndikwenda niĩ ndigwĩtĩkia kũrĩ maũndũ ũrahingĩrĩria na no wamenya Ngai nĩ Ngai mau ũrahingĩrĩria no ũkamaruta ona rĩrĩa angĩkorwo Ngai endaga gwĩka atĩ wĩna mĩaka 30 ona wĩna 80 no ũkamaruta nikio koragĩrĩra mũndũ areka tũmaũndũ karĩwe yũ nake rĩ arenda Ngai piũ ũkũrũ-inĩ wake ũkona piũ nĩ kwĩhothehũthire piũ kwenda Ngai tondũ nyote ĩyo ti hĩndĩ yoka ĩtũire ho no nĩ kũrega aregire ũguo nyote ĩyo no ĩrĩrumũka na ĩgũtũre mũgia nginya accomplish ũrĩa Ngai endaga tungatĩra Ngai waku rĩrĩa wĩna hinya tondũ matukũ ma ũru nĩ kanitha wa Ngai no ũkorwo wĩ Hosea wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ kĩu Ngai akũnyitithanirie kana akũhithanirie nake nĩgetha mũteithanie nake ũndũ-inĩ ũcio ti tondũ akũnine mũteithanie nake ũndũ-inĩ ũcio
na undu uyu ri ukire na maumirira mega urakira kirathimo urakira kirathimo tondu kiria chapter 2 akire na kiria na restoration ya andu aya no menya restoration yo kathutha wake wa mundu wehotha kurutithania wira na Ngai uwe wehotha wehothe mbere murutithanie wira na Ngai nigetha njero ciaku igakenerera Osea aehotha kugerera giconoko kiu ni tondu wa bururi wao na andu aria mari thutha wake ikoro ni aregire angete mioyo ya andu igana ni andu igana angiareka mathire mwihoko matari na mwihoko ni andu igana mari magarurukio ni wekurega tuwa Osea muthenya wa muthiri witiru hujiria igana wa ni urona to gwika ati ta murose oyo gwitikira umuthi handu hatararehe good ri handu hatararehe good we ararehe mathina ri ndurongeragia ri ati it doesn't matter whether ni urenda kana ndurenda Ngai no nginya no mubango wa Ngai uturaga uria mubango-ini wa Ngai nducenjagia kana ndwende mubango wa Ngai uria mwine mubango wa Mungu ni wa ajabu mubango wa Mungu wa mpango ni wathio oguo mubango wa Ngai no wa mwanya no uria Ngai athugundeire gwika gutire kindu kana mundu ungigiriria thini wa Isaia arauga atiriri ati guoko kuria ndamburukitie ri gutire mundu ungikuthuna gutire mundu ati kwage gwika ndathimite gutire ungiota kumuru niguo rerire bara mwere bara uria ndirathimeire gutire ungiota kuruma niyo no ngithondeka wathondeke ki ndi bara ngiota kuruma kiria Ngai to tini ndikirathimite ni Ngai urathimite na riu kiugo giki kiri wewe tikira gwika atiri ni ho rauga atiriri I am more than a conqueror we watuitwa ukaingira na hena verse 37 irauga atiriri ni ya Roma hari nyanya ni 37 kiugo kirauga atia kuikuruka 37 nginya 39 ni ndirathoma na producer wito DJ Kings irauga atiriri Romans chapter number 8 verse number 37 na riri ona tukionaga maundu macio mothe ri no riri ona tukionaga maundu macio mothe gutoria turi atoria amen ona o makiria ni undu wa ucio watwendire gutoria turi atoria turi atoria makiria ni undu wa ucio watwendire kugo maundu ma mothe tutiragera ati to Ngai ni atuthui Ngai atwendete muno makiria twendete na wendo wa magania ona ruine no atwendete na inde nduthomire kiria Psalm 23 verse 4 even though I walk through the valley of the shadow of death I will fear no evil I will fear no evil for you are with me thy rod and thy staff they comfort me tudui hamwe nawe hamwe nawe uguo ruo ruria we thiini waru tucũthĩrĩrie mũndũ wetirwo rĩrĩ Ngai akĩrutithania wĩra na mũndũ wetirwo ruo-inĩ rwake na mũndũ wetirwo Juthufu ruo-inĩ rwa Juthufu agĩkorwo arĩ thĩinĩ that is the sweet part of God akorwo arĩ thĩinĩ wa ruo rwa akĩrutithania wĩra nawe ruo rũtirĩ kũnina maithe matirĩ kũnina na haniho mundu wiguaga wero wa Ngai Ngai ni aringaga ciama tondu wi wero-ini uria Ngai urarutithania wira ti wero wa gwitwara ni wero uria Ngai arekereirie wikire thiini wa agakuringira ki ukona
makinya mai ni guthira marathira kamukaira akuhingura maitho ikiria ni mahana okaringa wakinya wero ukamukaira akauria mana aigo aringa kia mwi wero ini mukanyota tondu ni wero wa Ngai ringa ihiga riri ni kauma mana niguo wero wa Ngai ni aringaga kiama wakorwo wi wero-ini mwina mugiteithania na Ngai ndurithirira wero-ini ucio ati maundu ma mothe ri ni mateithanagia na Ngai gukurehera kirathimo kaba wero wa Ngai kaba wero wa Ngai igathi na mbere kauga atia basi ni turutu no riri tuyonaga maundu macio mothe ri gutoria turi atoria ona ndagera ruo turi atoria ndi mutoria ona ndagera Jesu ndi mutoria ndagera ruo na kieha ndi mutoria amen tondu wa Ngai I love this but the tiete kauga atia that 8 DJ amu ni ndikitie kumenya muno ni ndikitie kumenya mundu ni ndikitie kumenya muno Ngai no ni ndikitie kumenya muno kiugo giki kiama ni kiingirite thiini wakwa ni tunyitithanitio na Ngai uguo ni tutwaranite ni ndikitie kumenya ma ni ndikitie kumenya Ngai u ni ndimuwi ni njui mirutire yake ya wira ni tutwaranite na Ngai uyu maundu-ini ma ni ndiramenya ni ndiratauko haleluya na niho Elisha ari oka kwirwo mamenye mwathi waku ni arathi nejo to ni ndikitie kumenya ndirabatara information ni ndirabatara sympathize ndirabatara kuiguirwo thani mo ndirabatara guka utaro na njirenge ni mundu utaro ni ndirabatara wa Ngai njire ndirabatara kuhingurirwo tiere mundu ekuhingura ni area Ngai ekuhingura to ni ndikitie kumenya aria matwaranaga na Ngai wao ni metagwo atoria ni ndikitie kumenya kiugo ni ndikitie kumenya uhoro wa ma uria wi thiini wa John 4:34 ati Ngai aretha andu akumuthathaia na manaro andu ingi meciria ni guthathaia uria tuthathaia kagia kanitha-ini but when this truth enters you are worshiping God ni tondu thiini wa every trial and temptation ukorwo you are going to worship God tondu ni ukorwo gikatia ni ukorwo witikirite guteithania maundu ma mothe mateithanie makurere kirathimo atathikiriria ati ona kungituika ni uhoro wa gikuo kana wa gutura muoyo ona kana araika kana monene ma kou iguru ona kana maundu maria meho riu ona kana maria magoka ona kana mahinya mahinya ona mariko mahinya ona mariko that 9 wata uraihu wa kuria guthiite na iguru muno kana uriku wa kuria guthiite na thi muno ona kana kindu kingi kiriku kia iria ciothe ciombirwo ri hatire ona kimwe kingihota gutigithukania na wendo wa Ngai o ucio wa Kristo o ucio we na Kristo na mwathani witu uraihu uriku kana ndu wothe mwega muru muthaka mucomi gutiri undu onomwe ungiota kundigithukania na wendo wa Kristo rutanithia wira na
kurutithania wira nake Jesus na kurutithania wira na Ngai. It's very sweet muno, it's very sweet. To no wira waku tu no goki warumo gakira wasabio gakira ewe ithe niguo Jesu akwarĩrĩrie itari akinya Ngai akwarĩrĩrie aige thũ ciaku rungu rwa magũrũ maku Ngai arĩ na hinya wa kwĩharĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa arũmirwo na mawende rumĩire acambio ndecambĩirie na wĩhithe nĩguo Jesu onekane wĩwĩkirĩre nĩgetha Ngai onekane tondũ kũu nĩkuo kũrutithania wĩra nake kũrutithania wĩra na Ngai. Nĩmwĩng'ania nĩ mũrogi na nĩ mũgĩkoragwo wĩ mũrogi ũrakĩmahiga nyeki kĩrĩ mũrogi no nĩ mũrogi wa kiugo kĩa Ngai kaĩ kwĩ mũrogi ũngĩ ũkĩrĩte Ngai ũtũtungatagĩra kĩrĩ mũrogi wake ũmĩrage yeni nĩ mũrogi wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe gĩgũtũtigithũkania. Nothing can separate us from the love of God. Andũ a Ngai, it is my prayer and my desire rutithania wĩra. I repeat it, rutithania wĩra na Ngai. Rutithania wĩra na Ngai. Andũ makiruma kĩu kĩnini marakĩamũkĩra the same company, doing the same job group. Andũ magĩkĩruma we mwarutithania wĩra na Ngai, kĩu ũramũkĩra ta kĩao Ngai yake multiply tondũ mwarutithania wĩra na Ngai agagĩcenji guoko-inĩ gwaku tondũ we ndũrakĩira. Andũ magĩkĩona ũguo nĩ rũkũngũ we ũrakĩnoga Ngai nĩ thengio ũyũ nĩ ũtonga mũnene mũno Ngai akaũrathima nĩ ciana. Andũ makĩrora ciana ũguo magacitai tũthũkĩte thikũ ici we ũkandikĩra niĩ wakwa ti mũthũku ao nĩ wathũku wakwa nĩ wa ũthamaki wa Ngai wakwa nĩ wa Ngai wa tene na tene wakwa egũtũra gocaga na arohagia Ngai ũguo eva Wangari Maria Jedida Peter wa Gaconco Margaret wa Ithera Keti wa Haji mwĩhoke Ngai Joseph Mũrĩithi rutithania wĩra na Ngai. Gracia Maisha rutithania wĩra na Ngai. Ĩtĩkĩra no tue matua mega ma kũrutithania wĩra na Ngai witũ. We mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, we mwĩroreri wa Theophilus TV, ndutue matua kumania no moe twathoma kiugo thĩinĩ wa Roma 8 na kĩrĩa gĩatũtongoria na humari wa 28 ingĩhota gũcokera kũu kũngĩ twatonya tondũ twagĩtonya kũingĩ no ndakwĩra atĩ ningĩ nĩ tũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai tuĩka ũmwe wa arĩa maratarwo. Ibuku rĩu rĩkĩguũrio atĩ andũ arĩa menda Ngai nĩ arĩkũ. Nĩ ũrathomwo Grace Roman, nĩ ũrathomwo Nancy Kamau, andũ arĩa menda Ngai. Nĩ ũrathomwo Mary Terry, andũ arĩa menda Ngai. Atĩ you are man those people. Andũ arĩa menda Ngai meka atĩa? Nĩo arĩa metĩtwo nĩwe. Ũguo nĩ kũigua maigua mũgambo wa Ngai tondũ nĩ mamwendete. Ũmũthĩ ũyũ Pastor Carl twana tũngĩũka hata 10 tũtigwo harĩa tũgĩthaka tondũ ndĩkĩonagĩra kanitha-inĩ aciari acio othe matonye kanitha kana rĩrĩa karĩrĩra nduonaga aciari othe mauma matiumaga othe matiumaga othe tondũ o mũciari nĩwe mwana wake ũrĩa arera mũgambo ũcio ũguo athikagĩrĩria akaigua tu ũcio nĩ wakwa ũkona ndĩaima agathiĩ kũmũro. Ngari cingĩthiĩ cipakwo tondũ arũme matiũĩ cia ciana no ngĩarithie cia ngari. Ngari ingĩthiĩ ipakwo nyingĩ handũ na ciothe cina aramu ciambĩrĩrie kũrĩra ndũgũkora arũme othe mokĩra tondũ o mũndũ nĩoĩ yake ũrĩa ĩrĩra
ugo na karamu gake ukona ni akahi na egakira tondu o mundu nio yake urierira nio uriekirite yake uguo ni githomenye mugambo wa Ngai no ngina ni uwi uria Ngai waku hana mwendugu nake ni ari haria murutanitie kurutithania wira nake ni kuga ni ugite na that intimacy nake ni kuri na kuhithanio nake ni kuri na kunyitithanio nake ni umumenyete makiria uria andu angi mamoe wi umumenyete na njira ingi ya mwanya ni umumenyete na njira ingi andu matangihota kumitariria uguo ni uyu murutire wake wa wira ni uyu mithire yake ni uyu uria mirango uria hingurane uria tahinguraga uguo ni uyu yothe na murango wana agakuhingura ri atigagwo ari o Ngai na ndacenjagia uguo ni uri horo wa gweterera Ngai thiini wa ngoro yaku tondu ni uyu uria rutaga wira rutithania wira nake na kurutithania wira nake ti wira muhuthu ni kibarua kiriki ti wira muhuthu asa ni gutuuritua matua metitwo niwe kuringana na uria athugundire ekeri maundu mothe ni mateithanagia hamwe mamarehere kirathimo uguo mbere nene ni ahandike thiini waku nigetha murutithanie wira na Ngai uyu witu no kiegwatira kirathimo kia Ngai ithe kia Ngai Mũriũ na kia Ngai Roho Mũtheru amen tugitũrĩkĩrĩrie mũndũ wa Ngai amen Ngai ni mwega Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni wega gukirĩrĩria na ni wega kuika ati kwaga kuhiuha kwaria to ringi riria mundu maruo-ini ka ringi mundu riria aragera maundu ringi mundu ni ekaga atia ni agaga ni hina kuhiuha kutamuka maundu na maundu magakorwo matiagiriire no gatagati-ini ka maundu mau mothe Ngai ni areka maundu mega kiria tukwenda ni gutua matua ati maundu maya mothe utoria twathomera thiini wa 37 ati turi makiria atoria na ni tugutoria turi makiria atoria niguo kiugo kia Ngai giatwira na kuoguo tutire haria ati nigetha maundu tuthirire haria tutirathirira haria Ngai ni areka maundu meru na ni araturera kirathimo kiria tuthugundeire guturehera kuoguo ndukamake we muru na mwari wa ithe witu haria uratwirorera kana gututhikiriria maundu mothe ni mekwagirira na ni mekurutithania wira hamwe na Ngai na nigetha ukinyirirwo ni kirathimo kiria Ngai arona bataire gukurehera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo thank you so much rathimo muno Pastor Carl amen and ndona Pastor Dan Pastor Daniel wa kuria 44 akinjariria kanjiro nake ni aratwirorera turathimo muno amen na onake no turamweterera ihinda ria kinya ngari ciakwa cia kuhiriria niguo nake agitucerere niguo na utithanie wira na Ngai utire kindu kiega na githaka take warutithanie wira na Ngai aria angi magithira ndureithira aria angi makiruta wira wa kuharagana enduka aria angi makiruta wira wa gukinya mwisho we no kumirorera uri meroragi ukamerora makari ati tukinyite mwisho no eto no marutithania wira na Ngai ukiwi kia mwisho wa mundu nikio kiambiriria giki wake makaniki mwana ni njui giki nikio kiambiriria niguo no gathi na mbere na kumwiho na kumweterera rutithania wira na Ngai ndugathie winyika tuguthie winyika mundu ni atengera mundu wa Ngai ugatengera no wira wa ma no rikinya mwisho wakinya mwisho we hura ta imagine ria wire na igweta yogire na reto yogire na kanitha munene yogire na andu aingi ucoke we hura kona kuri utigire Ngai Ngai akora ni ndi haha na ndi ora ndo ciugo makwa ndore horo wa ma no atigire Ngai ucio ro mwene horo wa ma akora ni ndi haha ndigire njoke kana ni ugoka akora we ni we ugoka no menye gucoka ri kuri indo ri urwo ni cio kuri ngumo ri urwo ni riu ukahora mathomo ma gucoka zero kuri ugakinya haria utetage na weriragiria ri kahwambiririe na Ngai ambiririe na Ngai turia mambagiriria na Ngai maturagio ni Ngai aria mambagiriria na Ngai magitagirwo ni Ngai aria mambagiriria na Ngai mamenyagirirwo ni Ngai kiugo mwa mwathime
Geto Bishop Dan wa Waithera na ngakigosha Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ngakiambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Bishop Dan in waiting amen. Oguo ona ũngĩnyita Reverend Dan no rĩako nĩgetha tũgai confirm in waiting yo official ihinda rĩtarĩ kũraya. Oguo ona wanjĩta Reverend Dan no rĩako no gwĩtĩka na no gũkĩgosha Ngai ona Pastor Dan no rĩako na macio mothe no ma harĩ mũndũ ndĩroririe atĩrĩrĩ wetagwo Karo Njeri waciarwo nĩguo wetwo nĩ mamu wayo wathiĩ gwa Pastor Maino gĩtwo nyina wa Mbũri waikara kanyingĩ ũretwo cũcũ wao cũcũ wa rĩrĩ cũcũ wa Njeri ningĩ waikaranga ningĩ tũragwĩta Pastor Karo ningĩ Reverend Karo ningĩ Bishop Karo. Kiuria nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte wa gũtiga rĩtwa rĩrĩa Karo Njeri tondũ mama ngĩ no riri Ngai arathiĩkĩte atĩ acenjetie na agarũrĩte no kĩhumo nowe ici nĩ taitũ no wĩtwo manene no tarĩ na ngwatanĩro nake nĩ ũgwati ũguo ethaga ngwatanĩro yaku na Ngai ti rĩtwa ti ngumo kana rĩtwa etha ngwatanĩro na Ngai nĩ ya bata na nĩ ya goro na nĩ njega gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe ngwatanĩro yaku na Ngai. Uguo you are so much welcome in Nakuru at large na Nakuru region na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ngakĩambararia Ngai. We wĩ itũra rĩa Kiro ũrĩa mĩtĩ mĩingĩ nĩ tũrĩ kanitha kũndũ kũu Cera ũrĩa hau andũ hetagwo Kiro we hau Kiro center-inĩ ĩyo ĩ hau kanitha ĩrĩ hau wana ũkuona gĩbaũ kĩ hau kĩandĩkĩtwo Theophilus Church kĩrĩ hau ũguo Cera kũndũ kũu. Ibada ciambagĩrĩria thaa ĩmwe mũrango ũcio ũkorwo wĩ mũhingũre na ibada ĩgakĩambĩrĩria thaa 2:30 magĩthiĩ ũguo nginya thaa 7. Wĩ Naikuru town tũcerere twĩ hau andũ etagwo Nakuru Blanket na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Right opposite wĩ Nakuru Blanket mwena wa reri nĩ ũkuona kanitha witũ hau barabara-inĩ ũka tũthome hamwe nawe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Ibada cia kũu twambagĩrĩria Azarians 5 tukorwo twambĩrĩria korwo ndĩ kũu kanitha-inĩ thaa 11 tũkambĩrĩria kanitha our first service na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na mostly ĩkoragwo ĩ online although mũrango ũkoragwo ũrĩ mũhingũre tũkoragwo na andũ maoka wahinga waringaringa no kũhingũrĩrwo na nĩ no kũingĩra tũgĩthome na tũgakĩrĩkia nginya harĩa Ngai arĩtũteithie na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. We wĩ hau ũtathiaga kanitha no tũrĩ na kanitha flyover we wĩ Nyandarua ingĩra hau flyover we wĩ Kiambu nĩ kũrĩ kũndũ gĩtagwo Kagui kwa Pastor Mũkuha ingĩra kuo. We wĩ Thĩka kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Gatitũ kwa Pastor Maina ingĩra Castle Estate ugoce Ngai kũndũ kũu. Wĩ Mutaria nĩ andũ hetagwo Automat hau ũguo thĩinĩ kanitha wĩ hau gwa Bishop Karo ingĩra kũu tũmathie Ngai tũhoe Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguaga. Ũrathimwo mũno nĩ Ngai amwende na amwĩke maũndũ mega na amwĩke maũndũ ma ũtugi na tũtingĩuma tũtakũririkanĩtie mweri 4 mweri wa 8 twĩna gĩthomo our monthly prayers. Karibu sana tũgwatanĩre hamwe tũrathimwo hamwe nĩ ibada ĩgakorwo ya mwanya na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Come expecting gũcenjerio na gũtinĩrio rũrĩra nĩ Ngai ũyũ witũ tũgĩe na a new beginning na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. We wĩ hau mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũngĩenda gũthiĩ itũra ritũ rĩa kana kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ nĩyo our mother church wĩ kũndũ gwĩtagwo Ngomongo. Wakinya Ngomongo ũragera Northern Bypass ũgakinya o hau ũguo wahĩtũka marũrũ-inĩ hau kĩanda hanini ũkaingĩra bara hau ũguo ya Arami ona woria andũ a motorbike me hau no megũtũra nginya Theophilus Church
na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. We thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũrai gĩa 44 ingĩra hau ũguo hau hetagwo we nyina wa Debora hetagwo atĩa supermarket iyo hetagwo atĩa na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Hetagwo Lista ya kĩenda harĩa thoko-inĩ right opposite kanitha wĩ hau ũguo na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai kũrĩa kwa mama Debora na Ngai nĩ egũgĩka maũndũ mega. Uguo karibuni sana na Ngai wa mũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega. Once again, God bless you, God do you good, itirwo ina mũrĩithio na mũmenyererwo nĩ Ngai na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega, nĩ ekũmwĩka maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mũtheru. We wĩ hau warathimwo nĩ ũtungata ũyũ and you want also to be a blessing to this ministry kuri Theophilus TV hũthĩra namba iria tũrekererwo hau ũguo nĩ our producer. Harĩ namba tũrekererwo hau ũguo ũngĩenda kuhoya hamwe na ndungata cia Ngai harĩ namba cia screen-inĩ ya Workbishop 0722 470 470 what did mũndũ wetirwo DJ 540 not 0722 570 DJ 570 to 0720 44 48 88 na umehudhuria 0721237982 na hudhuria same number kana 0722470544 722443464 na hudhuria namba icio ciothe. And also we ugienda kunyitirwo tungata o financially no hudhuria PayPal number yo hau ũguo screen-inĩ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgĩka maũndũ mega nĩ tondũ mũtugi. Na also no hũthĩrwo na namba iria cia screen-inĩ ciracega hau screen-inĩ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgĩka maũndũ mega. Nĩ tũrĩ namba ya studio ya 0720 ũngĩandĩka SMS yo yothe kana kĩũrio gĩothe nĩ njũĩ no gũcokerio na no mũkwaranĩria. Also ũngĩenda kwaranĩria na ndungata cia Ngai hũthĩra namba oro icio cia Workbishop, hũthĩra namba icio cia Bishop Rachel na nĩ mũkwaranĩria nao na nĩ ũgũteithĩka. Mahũrĩre thimũ na fatani njĩra mũndũ ndũgakue ngoro tondũ no ũkĩhũre akorwo arĩ handũ meeting-inĩ ndũgakue ngoro, hũra rĩngĩ tondũ rĩngĩ akiuma meeting akore missed call 200 egũkĩhũra ĩrĩkũ ũguo hũra rĩngĩ waikaranga hũra rĩngĩ nginya rĩrĩa ũrĩmũnyitie ndũkanoge kana ũkĩmũhũraga nginya rĩrĩa ũrĩmũnyitie na Ngai nĩ egũkũrathima. Tũkĩhoerwo nĩ ndungata ya Ngai kĩhoera sadaka na we hau ũngĩenda kũhonoka reke twambĩrĩrie nawe nĩgetha tũcoke tũrĩkĩrĩrie na ihoya na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Cokera tũciugo ici we hau ũngĩenda kũnengera Jesũ Kristo mũtũrĩre waku mwĩrĩ kumania na ũmũthĩ reke tũrutithanie wĩra nawe. Cokera ciugo ici uge Mwathani witũ Jesũ Kristo ndĩmwĩhia ndĩ mbere yaku ndaumbũra mehia na mawĩka makwa ndarega shaitani na wĩra wake ndagwĩtĩkĩra we Jesũ Kristo utuĩke Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Futa rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kumania na ũmũthĩ ndagwĩtĩkĩra utuĩke Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai ndaria kĩrathimo nĩ ngoro ĩno yahonoka mĩgitĩre no mĩrĩithie mĩmenyere no mĩtũranĩrie twarana nake mũgitĩre no mũrĩithie maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rathimwo mũno we wahonoka andĩka ka SMS nĩ niĩ ndahonoka through the number on the screen na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguana. Andĩka ka SMS na nĩ njũĩ nĩ ũkũdirect on what to do from there na kanitha ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie kũrĩa kũrahoywo Ngai ko hena Theophilus ĩgũkuhĩrĩirie ingĩra kuo eko atire na nĩ ũraigua nĩ ũrenda kũmathia Ngai nĩ ũraigua nĩ ũrenda hoya Ngai akũhe direction ya kũrĩa ũkũingĩra ũmathie Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima nĩ gwĩka maũndũ mega. Thank you. Tũgĩtũhoere indo iria matwahũra thimũ-inĩ ya PayPal na thimũ-inĩ ya Workbishop John Gĩthire na our Bishop Rachel Wangari cihoere nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Amen. Nĩ wega Ngai twagũtia na twagũcokeria ngatho
ona nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũhe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Amũkĩra ũgooci wothe Ngai nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno Ngai. Thengi nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wothe watwĩrorera, ũrĩa wothe watũthikĩrĩria Ngai, marathime Ngai na ũmeke maũndũ mega na motugi Ngai. Thengi Mwathani nĩ ũndũ wa indo iria maruta kũhĩtũkĩra thimũ-inĩ cia Bishop John Githire na Bishop Rachel Wangari ona through Paybill mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩmakinyĩrĩre. Reke igongona rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre ta maguta manungi wega. Mũthamaki mwega, andũ aku merathimĩrwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũtĩa, twagũcokeria ngatho na twanenehia rĩtwa rĩaku itheru Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku mũthamaki wa thamaki. Thengi nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa kĩahandĩka thĩinĩ witũ mũthamaki mwega. Thengi nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma ũrĩa waingĩra thĩinĩ witũ mũthamaki wa thamaki. Ndaũrigicĩrĩra mwaki wa Roho Mũtheru no tũteithie gũikara ta kiugo gĩaku, ũtũteithie gwĩka kiugo gĩaku, gwathĩkĩra kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩa, twagũcokeria ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku. Rathima arĩa othe tuma nao studio Mwathani Ngai witũ, meke maũndũ mega na motugi Ngai. Rathima kĩgongona gĩkĩ kĩririkana na njĩra ya mwanya Mwathani Ngai wa matu-inĩ, gĩgĩtheremia ũthamaki waku wa matu-inĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ. Ndũgagĩtige na thutha Ngai wa matu-inĩ, ona arĩa mambĩrĩirie wĩra ũyũ ndungata ciaku Mwathani, ona ngombo cia wĩra waku Mwathani maririkane no meke wega Ngai. Twerekereria na kũrĩ we Jehova Ngai witũ, tũkĩgomana rĩngĩ Mwathani Ngai witũ, tũmenyerere no tũgitĩre mũthamaki mwega nginya njuma yũkĩte mũthamaki mwega, nacio ngumo no ũgooci gũcokerere. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, amen. Rathimwo mũno nĩ Ngai wa muoyo mwende na mwĩke maũndũ mega. Ng'ang'a wa Wambui rathimwo mũno, Sarume wa Wamuyu ona inyuĩ rathimwo mũno nĩ Ngai amwende na mwĩke maũndũ mega. Thank you so much. May the Lord bless you and do you good. Amen. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe Nĩwĩkĩte magegania
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus Church, ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa kanana na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Mwai. Igongona rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kana Gomogo ĩrĩa ĩ gatagatĩ wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mugakinya tene mwirori wa Theophilus TV tondu igongona rikanjiria thinacara cia rucini nginya thaa 4 cia hwaini. Kirima-inĩ nĩ kuma maũndũ mega tukagĩa na ihinda rĩa gũthathaia Ngai witũ tũgĩtongorio nĩ worship band tuthathaia Ngai witũ na ihinda rĩa mathaithana rũcinĩ twambararie Ngai witũ na tũmũtũgĩrie tondũ nĩ mwĩhokeku. Oho nĩ tukagoca Ngai witũ tũgĩtongorio no timu ya kĩgoco worship band matutongorie nyĩmbo cia kũgoca Ngai witũ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũgatongorio nĩ Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria. Tũrutwo kiugo kĩa Ngai tũrĩanĩre na kiugo kĩu kĩa Ngai tũrutwo na tũmenye maũndũ maingĩ na nĩgetha Ngai agwĩke maũndũ manene. Na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus TV na thĩinĩ wa YouTube na Facebook. Uinform mũrata waku ũke tũrathimwo hamwe na Ngai amũrathime mũgĩũka. Amen.